Gwatinda na wagagu thoko-inĩ ya Gĩthũrai ahũri a biacara arĩa marutaga wĩra ibanda-inĩ kũruta icanjama oro hamwe na kũrũrũngana thutha wa KENHA gũtũma notice ya kũmomora ibanda ciao ũtukũ wa ũmũthĩ. Ahũri biacara aya mehĩtire atĩ thirikari nĩ ĩkũmonia kũrĩa megũthiĩ. Nĩ tũkũmorerwo ihinda rĩrĩ thaa ici nĩ mawĩra tũrahingithio atĩ rĩu nĩgetha tũinũke tũtirĩ tũrona nginya gĩa kũhe ciana, mabithi nĩmo mau matũingĩhĩire gũtũingĩhĩra, marũni nĩmo mau tũrorete gũtahwo, nyũmba nĩ ici tũtirĩ ona kũrĩa tũrĩ, tũgakĩrigwo kaĩ tũgakinyire ha, ithuĩ Wanjikũ gakinyire ha, haha gũkaga ndagĩka ciothe no hahũ gũtirĩ hĩndĩ tũkarekwo tũikare na thayũ na bũrũri-inĩ witũ ũyũ. Ti maendeleo marenda kũrehwo haha ũguo rĩngĩ hakorwo kĩndũ diesel. Ũndũ ũrĩa tũrecirĩria nĩ mũndũ ũrenda kwĩguna we mwenyewe kĩũmbe, tondũ nĩ tũrorete ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩrĩga kũrutwo na gũkũ reri, mũndũ ũmwe tu nĩwe wegunire, ti atĩ nĩ kĩrĩndĩ kĩegunire, kwegunire mũndũ ũmwe. Twakĩũria nyũmba ici ciothe irĩagĩra haha rĩ, mũndũ ũmwe nĩ akũhota kũiganĩria andũ acio gũkorwo atĩ nĩ akũrũgama nao. Ningĩ twĩna ciana ciĩ cukuru, kaĩ maragĩtwendera atĩa ihinda ta rĩrĩ? Ũguo nĩguo kĩũria kĩrĩa tũroria, na tũtirĩ mũnene ona ũmwe tuonete ũngĩũka gũtwarĩrĩria ũndũ ũcio. Nĩguo tũramaka, tũkarigwo nginya ũrĩa twathurire ndona rĩ ndangĩhota gũka kũrũgama na ithuĩ twĩre nĩkĩ kĩrathi na mbere. Ũndũ ũcio nĩguo ũratũmakia, nginya ũrĩa twathurire MP tũtirĩ handũ tũrĩ tũrona, na nĩma nĩmoĩ tũmacagũragĩra twĩ bara-inĩ ĩno, gũtirĩ kũndũ atĩ tũkoragwo tũkoragwo ro bara-inĩ ĩno, na kura mokaga gũtwĩtĩrio bara-inĩ ĩno o haha bara ĩno. Ũguo nĩkĩo tũrarigwo atĩrĩrĩ, matingĩhota gũka gũtũbanga matwĩre ũndũ ũrĩa tũngĩhota kũrũgama ihinda ta rĩrĩ maramenya twĩthĩ. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũreyũria. Magĩtwĩra gũtirĩ handũ maratwĩra tũthiĩ, nĩ gũkorwo atĩ thoko ĩrĩa ĩho ndĩngĩiganĩra andũ aya othe me gũkũ. Thoko ĩrĩa yakirwo ya andũ 1,500, ithuĩ arĩa tũkoragwo gũkũ twĩ makĩria ya nginya 4,000, andũ arĩa othe makoragwo bara. Thoko ĩrĩa ĩho twerĩtwo nĩ tũgwĩkĩrwo phase 2, phase 2 tũtirĩ tũrona yambĩtio, tũgakĩũria atĩrĩrĩ nĩkũ gũkũ tũragĩtwarwo ona harĩa tũkĩrĩ oho. Ona thutha wao kũrũrũngana nĩgetha mateta mao maiguo, gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe wĩ thirikari-inĩ athire kũmathikĩrĩria tiga mũhũranĩri gĩtĩ kĩa Women Rep wa kaunti ya Kiambu wakiri Phyllis Wangui, na ũrĩa ehĩtĩte gũthiĩ nginya igoti-inĩ na ethere andũ aya court order ya kũrũgamia ũmomori ũyũ. Niĩ njĩtagwo wakiri Phyllis Wangui, Women Rep incoming wa Kiambu County, na ũmũthĩ twĩ gũkũ Gĩthũrai nĩ ũndũ wa ahũri a biacara a gũkũ Gĩthũrai, tondũ kwĩna notice yumĩte KENHA ya gũtharania biacara iria cirekwo gũkũ. Makaheana notice ya thikũ 7 maheanire last week atĩ moke mademolish biacara iria cirarutĩrwo haha bara ya gũthiĩ Nairobi, haha twĩ Gĩthũrai. Na tũkaigua ũru mũno tondũ aya nĩ hahena andũ makĩria ma 3,000 arĩa marutaga wĩra gũkũ, arĩa mahũraga biacara ciao gũkũ, na tũraigua atĩ KENHA nĩrenda gũka ũmũthĩ ũtukũ ĩthũkangie biacara ici mataheanĩte notice ya kũigana. Na nĩ ũru mũno tondũ thirikari ĩno yokire gũteithia ahũri a biacara aya nini, na tũraigua marenda demolish haha, marehe investor marenda gwaka haha mall na ili wapige hawa wana biashara. Na niĩ ta wakiri nĩ ndathiĩ igoti, na twĩ igoti thaa ici twathiĩ kuoya court order ya gũteithia aruti aya a biacara nĩguo biacara ciao we stop KENHA from demolishing the properties here. Na tũkera KENHA andũ aya biacara matirarega atĩ mu expand bara ĩno, no mũrute a section na mũtige section ya andũ aya mathiĩ na mbere na biacara ciao. Mũtige kũhinyĩrĩria aruti a biacara aya nini magethera, na nĩtũraigua nĩ mũroka ũtukũ. Tũkera thirikari ĩno mũtigoke ũtukũ ũmũthĩ, mũtigoke gũtharania, mũke gũkũ mũthikĩrĩrie
arutia ya biashara nikuo mukorwo na solution ya guteithia andu ni moke enyewe tondu ni turaigwa kwina ma investor na kwina ma broker na makatel aria marenda mugundu uyu na ni turamenya na niguo Kena yuke yaririe arutia biashara haha niho ndikuo mone justice yao. Hatutaki watu wa kufinyilia watu wa biashara ya chini. Na president wetu alituambia tutuahidi soko ingine, president tuahidi soko ingine, sasa unakuja kubomoa. Tuko na soko moja tuwetosea hapa. Na utuambia utatujengea ingine. Sasa umekuja, tutaenda wapi sisi? Watu 1300 wataenda wapi kusema kwa Githurai? Alisema tutabomolewa kwanza kabla hajajengea soko. Tunajenga phase 2 kwanza ndio akuje abomoe. Tutaenda wapi? Sisi twende wapi? Sisi kijana, mauka tutaenda wapi? Kesho soko moja. Hatuwezifika nusu, tutaenda tuende wapi? Sikia huruma. Fanya kazi. Haya ni maruta biashara huko. Goko wote hapa ni hawkers wameja. Tamutumia uyo toka mutumia godona athodagiria nyanya ni tariu ni nyendagia nyanya na haria ndi niho turomorerwo na twaheo notice ate koroka kuomorwo muthi na twahetwo notice azi kwa mugwanja cio ti thuko njiganu na agikorwo twi bara ni twetikirite twi bara na agikorwo ni Keni heroka kuomora yoke yabe itutigerie space itu yabe yake mwena umwe mwena ucio ungi wamba warika ri next ni tukumenya kuria megutubanga tondu twarirwo thoko ya phase 2 na Ruto akiuga munene witu wa Kenya akiuga ni uka gutwakira phase 2 akiuga ni agoka kuigirira ihiga ya phase 2 yo tutire twamiona na nikio twi bara tatha icio na mungirorera bara no ihurite hawkers itigetie tu o haria ngari iragerera riu ni turarigwo turabo ni man tugukimomora tugucoka tuthiiku phase 2 ria twarirwo tutire twamiona koguo ithuĩ tũgũikara ona gwathario tũgũikara hau nĩ tũrĩikara enda tũhaire hurumbarũ icio tũhaire nocio tũrĩigaga harĩa na maburi hurumbarũ icio nocio tũrĩigaga harĩa na maburi gũtirĩ ũndũ tũracenjia gũtirĩ ũndũ tũrathiĩ nĩ mwaigua kĩrĩro kĩa andũ aya na nĩwaigua kĩrĩro kĩa andũ aya bararuta biashara gũkũ thoko ndĩrĩrakwo phase 2 ndĩrĩrakwo Ruto nĩatuhenie Ruto na nĩtũrenda thirikari tutingĩtĩkĩra andũ aya maingatwo ũrĩa Kena ĩrenda maingatwo tutigwĩtĩkĩra na nĩtũrera Kena tutikwenda moke ũtukũ ũmũthĩ na nĩtũgũthiĩ igoti onokorwo nĩ court order tũteithie andũ aya na tũrenda Kena yũke yarĩrie aruti a biashara haha mahote kuagree nĩguo mũbangane na andũ aya a biashara tondũ aya nĩ hawkers ndio nĩko no maroiga ũkorwo na mĩaka 20 haha ndĩrekirie form 4 athomithĩirie haha koguo tukarĩria Kena na mwana ũngĩ bado ũrĩa thomithĩirie ro haha kila kĩndũ nĩ niĩ mũciari ũmwe rĩu ni naomba kuzungumza namna hii. Mimi kwa majina ni Super Senator bunge la mwananchi Githurai na ninaomba kuzungumza kwa sababu tumekuwa hapa, tuko na soko hapa for a very long time. Tumekuwa tukilia kwamba hii soko, if they built a soko, they should have offered an alternative kwa sababu ya hao wanabiashara wako hapa. The way they are doing it, kwa mfano wakati walianza kufikiria kwamba wanafukuza hawa watu kwa barabara, they have not offered a selective option so that hawa watu wanaposonga wanasonga kwenda wapi. Tuko na soko hapa ambayo walijenga na they give to their friends. Watu wale ambao wako na stalls hapa wako na stalls za watu wengine ambao sio wa hapa, na hiyo soko hawataki kuifungua. Sisi kama wenyeji wa Githurai, mimi nikizungumza kwa niaba ya bunge la mwananchi Githurai, nataka nizungumze na niseme ya kwamba hawa ambao ndio wako hapa wanahitaji kura zetu. Tunasema wimbo ni mmoja, one time. Tutawaonyesha kwa baro. Asanteni sana. Sawa. Tuko na kinamo hapa. So ile kitu imenifanya nije hapa na kiriage tumete njoke huko ni kilio ya watu. Umesikia wakiongea, hawa ni wanabiashara wa hali ya chini. Kama sisi kama mawakili hatuwezi kuja hapa kuwatetea, kama sisi kama viongozi hatuwezi kuja kuwatetea, hao watu watafinyiliwa. Na tumekataa. Mimi kama nasimama kiti ya woman rep, nasimama huku Kiambu, ninasema nikuje hapa nisimame na wananchi
kama ni kutumia sheria yangu niitumie ili hao watu wapate solution. Na vile wamesema ati hakuna notice ya siku 7 inaweza kuwa iko fair. Na secondly, vile tunasema Kena ikuje hapa ikae chini na hao wanabiashara wapatiwe soko ingine, na kama soko hiyo haijajengwa wakae hapa mpaka soko ipatikane, na kama wakue kama soko ipatikane. Hivyo ndio tumesema hawa wanabiashara hawatoki hapa mpaka mipango ile serikali iko nayo ya kujenga soko ingine iwapatie, na wakae na management ya hii soko ili isisemekane ati soko ingine ikijengwa ni watu wengine wa nje wanapatiwa wakuje hapa. Hatutakubali. Kĩũria gĩgatigwo gĩtarĩ na anja. Ĩ hihi thirikari nĩ kũigua mateta ma andũ aya?